Wow, gather cia mwanya mwiroreri wa Central Media. Kikuyu Trending News. O hamwe na Castro Media. Tukunyite ugeni miaraho ya muthenya wa umuthi. Twikenda kumenyithia maundu maria marathie na mbere guku nenda-ini cio kinyanĩria ni ngagitwo muhia wa maingi. Na ni ngetwo Luciana Creative. Na tukire ha tukunyite ugeni na tukwire ngatho nyingi cia mwanya. Tumukaribisha huko studio-ini citu. Muthenya wa umuthi tuko twikemba ku update na kahiga gitagwo Maina. Maina he mundu tako aikimenya mundu gwetwo Maina ndi kana mundu gwetwo Luciana ni uko ukime update hanini Maina no mere Maina akireo. Maina ndigwiciria he mundu fan witu ta muwe. Ni tondu twambirie gukava story yake. I think it was last month. It was about a month ago. Hindire ya Maina akorirwo agikiuga ati pastor ni murata. Na Ngai akire iguru. Ari matini na kani andu aingi muno. Na maki request echo interview niguo twaikoro tugithii na kuria. Na tugicera tugikora family yakire hatikiririku ni maundu mwanya mwanya ndigukimeta mathina no kuga maundu mwanya mwanya no kake Ngai ri Ngai no tukaida gaka hari ako tukimenyithia nyumba ya Maina thaa ici ni kurikia rarika no ni kuragire na sad news about Maina aiko ndukire aware Maina ikora twikire ni akigomeirwo ni murimu wa ngoro na kuratwika ati arafata go treatwo athie India no mbere athiete India ri ndona ni arafatara kwamba gwiko surgery guku Kenya ira costaga around 500,000 yes na ni twakionire juzi mundu gwitwo Karangu wa Muraya live magigietha mbeca ici cia gutwara kana gaka surgery no ya mbere nigetha gacoke gatwaro bururi-ini wa India. Na by God's grace ndiona Karangu ni apostete akauga mbeca cia Maina cia surgery ri ni cionekete ciothe. Tigarite no Maina muthenya wa Monday to ni akibukirwo appointment utoro thibitari ni kwa surgery yake ya mbere tukakiuga glory to God. Na ngikuti post ya mundu gwitwo Karangu wa Muraya haria nenda-ini cia Facebook akorwo agikiuga ati no confirm na kwa hinya wa Ngai kahinda gaka ati mbeca cia mundu gwitwo Maina kana bill ni koretwo ikirihwo yothe na Maina will be admitted on Tuesday ni muthenya wa rucio kaniri Tuesday next week after Monday takunyita na nini Tuesday next week and the procedure will be done on Wednesday so by Wednesday next week mundu gwitwo Maina yako aigitoro thibitari aikiriria akauga ati to all who supported Maina in any way may Jehovah enlarge your territories. God bless you. Na mwana wa comment section ando dimaroneka ne okurohi ne kwita kurohia no kana uhoro ucio makauga Ngai agocwo magakiuga glory to God na magike wish Maina successful surgery kuhona kwa na ihenya neke go tudumiriri ciganona he mundu gwitwo Betu Akingori page akorwo gikiuga ati we are praying for a successful surgery Jehovah ugakinya mbere ya madagitari ndaguthaitha ugatwika kiambiriria gitagati ona kirikiro gia surgery iyo Mr. Karangu Muraya God bless you as always. Niko tutwara he comment yake Jerry wa Anwa boy arauga Maina was his family best thing ever that happened. May God see him through to enjoy the best part of his living. God remember your child and have your way in him. Healing is your portion. Amen. And toko tukiuga ati healing is the portion for Maina. Maina are united the whole Mount Kenya kejuge Mount Kenya umeona are united the whole of Mount Kenya everybody knows Maina no makania ni atiriri through Maina nona nginya family yake uri glowing ona mama anaoneka ni asejet she has grown a lot heka ile tukao gatarathomaga ge thukuru thaici yani nona tiga kau he ndi mundu gwitwo Karangu live hokire mwanake hau nake Maina kana gatathiaga thukuru ona ko gateithikire through Maina wow. So Maina is a blessing to a lot of people. No naithu turako tukimwendithia. Na kindu kingi kuona kwa na ihenya. Na kindu kingi okay. Wow. Na kindu kingi notice riri. Tiga Maina atrend, tiga Maina augire Ngai e matu-ini. Ndangiateithika. Riu ngageria ko imagine mwana ucio korwo ndatrendire. Alafu mamu wacoke athie thibitari ero mwana uyu arafatara around 3 million shillings for treatment. Terawa tiriri. Everything happens at the right time. Exactly. God's timing is always the best. Mwana uyu aratrendire. Ohindiria family yake akorwo mamu wakorirwo gitwira ati ni ahoyaga muno na akira Ngai mwaka uyu mweru ni ndirenda kuona mogaruruku mwana atrendire date 1 of this year so ana kaundu kangire ni mwana wa kiama by the way ati ndagitari mamurori ugo thutha wa kumuthima makirigo mwana survivete ati na nditukuona ni mawiko ma Ngai because you can't explain
ona nĩ andũ aingĩ macangagĩrwo mũgatinda hau kaigwĩkĩrio 10,000 no Maina within 2 hours more than 500,000 shillings ũkaigua nĩ ciaikio. It's by the grace of God. Amen. Nĩ tũkiuma Maina hanini rĩ toko he mũndũ ũrakĩingĩra video-inĩ ndagĩka ĩno toko tũkĩ-update Maina next week ũũ nĩ kũringana na Mr. Karangu wa Muraya ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire ũhoro ũyũ wa Maina. Next week on Wednesday mwana ũyũ nĩakorwo agĩgĩcokio thibitarĩ eco surgery nĩgetha akorwo ready gũtwarwo bũrũri-inĩ wa India. Tũgĩkiuma hau mwena wa Maina rĩ nĩwonete nyamũ ĩno ĩretwo men's conference. Ndĩmĩonete mũno kwanza nĩ ũrĩhĩte. Niĩ nĩ ngathiĩ no ngwĩciria ngagĩthiĩ ndĩ andũ arĩa maikaraga backstage. Nĩkĩ? Niĩ nĩwamenya rĩu ndigagĩthiĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa gwĩka ũrĩa. Nawĩka atĩa? Kuoya andũ mbica. Wethiĩ. Na rĩu nĩũkanyita kĩndũ. Kũnyita kĩndũ atĩa? Nĩũkanyita mathomithio mau. Nĩwamenya mwaka tũraugire kĩrĩa gĩeka men's conference online. Rĩu niĩ mũndũ ũtarathiĩ men's conference physically athomithio maũndũ mau tondũ nĩndĩronire andũ arĩa me hau rĩ nĩ family men arĩa mararĩria andũ acio conference-inĩ ĩyo. Koguo nĩ wega mũthiĩ na mũthikĩrĩrie. Gũthiĩ rĩ niĩ nĩ ngathiĩ but my goal ĩgakorwo ĩkĩrĩ rĩrĩ ndathiĩ rĩ ndikĩenda kũgĩa information ĩyo ndĩika nĩkĩo ngathiĩ ndĩ muoyo wa kamera nĩgetha media ĩno yakwa rĩ mũndũrũme rĩngĩ wĩna kũu Manju ũtakahota gũthiĩ men's conference rĩ ngakĩmwĩkĩrĩra video nake atuĩke wa kũgĩa nakĩ kumenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nyamũ ĩno ĩkĩrĩ open kũrĩ everyone. Ningĩenda atĩrĩrĩ andũ aya aku rĩ handũ ha kũmera nĩ ũkũmoera video rĩ how about tuambie wakuja watoe 500 shillings magĩe na experience yo physical ya mũthenya ũcio rĩu no rĩciria rĩega nĩ mana nĩ rĩega biũ tondũ mwanake mũirĩtu young couple o ũrĩa ũkĩrĩ ĩno men's conference ĩkahanĩka kũrĩa Rainbow Ruiru Resort nĩ kũrĩa barabara-inĩ nene ya Thika Road kũndũ gũgĩtagwo Ruiru ũkĩrĩ invited na charges kana damages ni 500. No, it's not about money. Tondũ 500 rĩ ona kũu Rainbow 500 ndũngĩingĩra. By the KFC ona ndũngĩgũra 500 Rainbow ndũngĩingĩra. It's not about money. Nyamũ ĩno nĩ about gũkĩrainisha nginya anake aitũ kũrora maũndũ maingĩ mĩikarĩre investment nginya kũhoya. Ndĩraigua the main theme is awakening. Yes, the inner man. Awakening the inner man. Na ndika ndu ngiamagwetera main speakers kana sobe tumagwetera riri discussions kana maundu maria mako makiarĩrĩrio thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩragĩtwo men's conference. Ya mbere retwo atĩrĩrĩ reclaiming back the real man. Wow. Ugo nĩ kuga atĩa like Neru mare. Atake. Okay, kĩngĩ mahutĩrio na gĩthũngũ kana kĩmoni na harĩa gwĩkoya. Okay, reclaiming back the real man. Nĩtakuonania atĩrĩrĩ he gathenya ka mũndũ he handũ arũme materire hagakinya hihi rĩu marenda gũcokia mũndũrũme ũcio bold gwĩtagwo atĩrĩrĩ gũcokia rũĩ mũkaro kana yes gũcokia rũĩ mũkaro yakĩrĩ nĩ rĩrĩ career and business growth nĩ gũkorwo gĩkũria rĩngĩ career yaku kĩbiacara we ũkĩrutaga biacara it's all about gwĩkũria ya gatatũ nayo nĩ ĩrĩkũ health and wellness. Yes. Ya kana nayo ndrona ni spirituality and purpose. Spirituality kokoro ukiget in touch ne na maũndũ ma yone maybe Pastor Paul Kuria na gigi ana magĩkorwo kuo. Yes, hena gireto atĩrĩrĩ mindfulness and stress management. Haha iroka about boy child nĩakoragwo na kahinda karitũ ndingĩkorwo ngĩrarĩra ngwĩre no we ũngĩkorwo kĩrarĩra no andĩke hau status inĩ andũ aingĩ mũno nĩmegũkũria what's going on. Ningĩ ona bũrũri-inĩ nĩwonaga atĩrĩrĩ kwĩna Uwezo Fund, kwĩna Youth Fund, kwĩna Women Fund na ici ciothe rĩ hatirĩ na fund special ya men. Yes. Wewe waigua ndũgũthiĩ Equity kana sacco ya nyuoni nĩ haku kana ũkorwo na arata mauga mũthuri rĩ mauga mũthuri gata niĩ ndikũrekereria maũndũ macio mothe twakorwo tũkĩrwo kũrĩa mweri 13 kũrĩa men's conference rĩu marakĩonio ya gatano rĩ nginya kũmanage nyamũ ta stress na depression nĩ wakĩona thaa ici maica makĩrĩ igũrũ ũguo maũndũ ma depression hau tũkĩrĩ sorted tuma hau tũgũthiĩ fatherhood and family. It's all about being a good father, family values, being a good man. Wisha hari ni networking we uri na kuu we na kiroto kundu wako na andu aingi muno kuna wana biashara kwina aini
so the moment woka ni ukorwo ginya network kugiana kuingirana na andu rĩngĩ nĩ wenda gũkinya handũ fulani no ndũramenya ũrĩa ũgĩkinya, so it will be a very colorful event. There will be people from all backgrounds andũ arĩa atĩ ũngĩ network nao nĩ ũkorwo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ your net worth is your network. Na nĩ ũrora we alafu kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndĩramera matigeterere ũtware video online nĩgetha magĩe na experience. Remember, kuna corporates, kuna musicians, kuna pastors, kuna comedians, entertainers na andũ entertainers na ndika nĩ gwetera. Imagine you get a chance to meet all these people. Yes. Imagine ugagathere uthii ukiuria man kushuhoro waku man kigĩtũmĩte o make it watuĩkire pastor atia mũkĩgĩthania ũguo kũu chini ya maji tondũ akĩona ti mathaa mothe gũkorwo akĩarĩria andũ harĩa mbere gĩtwĩre ũguo kwendaga mwega. The speakers of the day mũtongoretie haha nĩ mũndũ gwĩtwo Muigai wa Njoroge, man kush nake agĩtũtware matu-inĩ, hena mũndũ gwĩtwo Karangu wa Muraya onake akĩrĩ among the speakers, hena mũndũ gwĩtwo Henry de Sagu na twĩna mũndũ gwĩtwo Hilary wa mĩtĩ. Rwĩmbo naruo ũrekererie mũndũ gwĩtwo CDM Kĩratũ, hena mũndũ gwĩtwo Tony Young 90k na mũndũ gwĩtwo Samirongo nake agĩtũroria na matu-inĩ na wa Jerry na angĩ aingĩ. So make a date 13 Rainbow Ruiru Resort. Amen. Magoka neni moke na ngĩigua mwendo waku ndarenda gũtigwo rĩ ndũkamũtige na thutha ũgoka nake ni kuja na yeye. Yes, na thogora nĩ mũbacĩrĩre ndikane ũngĩamahe namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ agũkĩhũra nĩ ũndũ wa enquiries. In case of enquiries kana ũngĩenda ku book slot yaku tene no ũhũre 0757 671 830 0757 671 830 na begi ni 0715 622 186 Mashokere rege 0715 622 186. Yes, rĩu hatikĩrĩ ũndũ kana nganja mũrori witũ mũrori wa Kikuyu Trending News tũkĩrĩ na Central Media na Castro Media. Hatikĩrĩ ũndũ kana nganja umĩara yo mũthĩ ici nĩcio breaking news tũkĩrĩkĩria hau ingĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na tũkiuma na Luciana Creative. Until the next time. Bye bye.